munyamari na munyarirani magomanago hamwe maitho maweri no Jehova bikagira utheri muniri uria ungi ritho ni murehi wa haro na mundu kuru ithio uria ungi utheri-ini niguo wega muciari kirimo ni kiehegirire nakio ithe wa mwana utari mbugwiro ndari hingwa ngigikena ngoro iria ngenu ni muthaiga mwega he Jehova no roho muthuthiku utumaga mahindi making'are. Amen. Guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga Ngai witu amurathime muno Ngai witu amwike maundu mega kirathimo kia Ngai gitiumagwo thutha ni kieha nikio tuka hindi ciothe twambagirira kuga Ngai witu aturathime kana Ngai witu amurathime moto ya mitambo ya nikio kiigaga tugathagiriria Ngai tugaga ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai mumandu na ndakoragwo hana mundu wa thi channel-ini ya mitambo ya nikio kiigaga please tafadhali twamuthaitha twita mitambo ya nikio kiigaga inyue nikio kiigaga family mutushare muturaikire mutusubscribe ona mutuhinyire ngengere yo ya notification bell mucoke mutwandikire hau thamaji hau thi na Ngai witu no ekumurathima. Muthenya wa umuthi twina apostle na andu ingine mahurire thimu uhoro uria wi wa ma andu angi makanyandikira inbox-ini message angi makahura thimu officially makanjira apostle ni agirwo ni gukaga o wiki maita meri na mutumia murata waka wi kuria Germany ugwitwo Wambui yuyu wa apostle haha tuoka nake Arakeri Jeremy Finland namasi yuyu wa apostle ni tuoka nake ngoda apostle akugeithie tondu tutikirigaine nake kana mutirigaine nake wona apostle akugeithia nigucoka nguoni hau hangiro tugwika kana nigukwira ibada ito ya muthenya wa umuthi uria gukorwo ihana no muthi ngwendaga apostle nie kamburi ndani twina mwiroreri wa mitambo ya nikio kiigaga tugwethere topic ya ri ithui nie ngwiraga atiriri ngoragwo ndi ready hetu hakiri Ngai yaheire twa mwanya yes nie gutire kiuria ungenjuria nyamune tondu he kindu kimwe Ngai anjehereirie ni andutire hakiri ciakwa agikira ciake yes nie no nguhe uhoro tukirikia kuheana uhoro ucio ri unjurie tukwaragia kingurie tandirikanie actually ni uhoro ucio ni wa matondu no ugire hindi wengi tandirikanie ati ona mundu ni mukoragwo muonana nake niheaga mundu uhoro wake wothe na akamuteithia na ngamuohora no ageni na ndeka ingi itha twacokia njire atiriri he kaundu ndariganirwo gukuria tukwaragia ki tukwaragiriria horo riku we numau tandirikania ritwa riaku ni andu ingi mundu wothe uhuragira thimu ndimurage tandirikania ritwa riaku tondu he kindu kingi ndicevaga namba cia andu aca ndiendaga ni twarie nawe turikanie nawe weherera wanyita wakorwo ni ukwenda tutwarane nawe njira uhoyeru unjire no nyende twaranagirie nawe na no nyende uhuragire tondu thimu ici ri ni ciatwikire wona mundu akuhuria thimu tondu noigwa ni wa America noigwa ni wa Germany noigwa ni wa Finland ukamenya ha no na handu ng'ombe ya gukamaga ona ndu niguo cases nginya ukonaga he mundu witu thimu ka namba cia diaspora na ni uru wanyita na he mundu na namba ici ni diaspora ici ni Kenya agacoka kagani na kiradi gike thimu ya itonga fulani riu aya ni amabangagira uria ri mendagiria guoya mundu ucio ni mutunyani definitely ucio ni mutunyani ti mundu mwega kwenda kumenya mundu ucio ni Ngai wa gutumira umuteithie na gwikira kiugo kia kumuteithia na yako ni mundu Ngai arenda mutwarane tondu he maundu merina ni ngwenda muno muthe ndimathathaurire nigetha andu mamenye uhoro wa deliverance mundu ucio Ngai akurehagira na itumi cigana igire hari mundu ukaga anyue mai tondu ni mugendi wanyita na ni kuri mundu witumagwo oke ari irio tondu muikari wanyita iwe ndu acio ndukama force mugendi ndukama force ari irio na wakuria irio ndukamuingata na mai niguo
reke Ngai amarehe amaherekie amarehe tondu kuri mundu wina murimu fulani na ti murimu ni Ngai urekereirie kiundu kiu ni undu wa undu uria ndirathi gwika Kirinyaga ndu ucio mundu ucio enaguo miaka 5 mugiaga ni murimu athi thibitari ndahonaga athie ku ndahonaga ndathie athikeretie ndira ciake ciothe aritie nginya nabii othe na ndahonaga no tereirio nie ndirathi Kirinyaga kumomora njohi ahone ciringi ciake 10 ana ndiranidi kuhoerwo ni nie o gwituma ciringi ciake 10 ahone maica make macenji hari andu atatano riu mahurire thimu he muiritu uraikara urari homeless America kundu gwetagwa San Francisco yes arari homeless atesekete muno riria onire Muranga atendathie Muranga no yandumire mbeca cigana kuma San Francisco ciringi 500 Daisi ni manager maguku Daisi as we are talking arari homeless Daisi ni manager ara manage youth ya San Francisco na maundu ma youth na project cia youth akehokero mbeca ni thirikari ya America athie kimenyaga mundu youth wa dawa uri nyuaga dawa mu youth uri wekaga maundu moru mateithie tondu mateithagio macenjie life yao tondu gwetereirwo ohekeirwo mbeca ni thirikari ya America mundu rari homeless thutha wa kuruta ciringi 500 tu maramuohora tondu etereirwo oke akuigue ajigwe tu na mwiritu ucio thoni mwiritu ni aroka na youth ya America guka guku tunyitane nao na acoke youth ya guku tuthie nayo America nanyita iretagwo youth exchange programs yes nanyita ru arari jafara ni undu wakwa tiende ni mahetie kite ni Waruingi watumaga thina ucio nigetha magacamania nake Waruingi atuike connector one Ngai through Waruingi thina wake umume ugu andu aya ndukana kumatekera advantage tondu kiria utumitwo kamburi kegwire kiria utumitwo kuri nie nakio muthenya tugagitahia githire ukagereria gucemania nani ukaremwo no gitingionekana ringi na ingegeria gukuingata uki ucio urathira ndungihota ndigeria gukuhemba tugacemania na street-ini ndageria kurira na guku tugacemania ndageria kurira Kirinyaga gakora uthiete mathiko Kirinyaga no kanjira ni wendiracaria mugacemanagia ona ndiwe niki gitumire ngue kamera ni njugire ngue kamera togeire akorire ndungata ndende menyitete Kirinyaga thie ihoro wama mundu ucio no korwo akwa ni undu waku na ni undu wakwa nigetha uthie kuo na nie thie kuo tucemanie nigetha andu a Ngai mahonoke Ngai akoraga mundu ni akuraga ni undu waku tondu maguta ma Ngai no nginya marute wira maguta ma Ngai no nginya marute wira no weka wega muno tuthi hau hangi ni gukunerwa ni undu wa kwaria uhoro wa riri wa andu aria matikagira andu advantage wakoraga ni ma serious ri ukora tondu we wina arata ku diaspora wina arata Nairobi wina arata Githumo wina tariu hari mundu ungi uranyitirwo na skando na turika kwaria na mutungatiri ungi murata wakwa haha urakora ringi airitu aitu mararuta wira Gulf mundu araheoka mushara kanini agatumagira mundu ungi mbia nigetha amwakire kana amugurire mugunda wakoraga ni arire mbeca ciothe imagine atungatiri aingi na ni ndikuconoka ngiuga uguo maratikira andu acio mena advantage ati ago nenda kuhoerwo kamwira ati tumagicunji tumagiri magana mana tagu hari ungi kanu imagine hari ungi nathi gutiga kwari uhoro ucio na no ngwarie na hakinya handu hakumburania undu ucio ni ngaumburania yes tondu ni mwire turahurire Belgium mwire ucio no hakange mitokoragwo nake Mungiki-ini ani mwire tu uyi tumwitaga Jerry ni ndamuwe Zipora yes Zipora ri ndegũgikorwo ni munabii oya itu age tondu ni akimwona social media-ini agikimwira ndenda guka mucii tondu twina mathina ebi mendagia canga ndina mathina fulani magegethie riu Zipora ri akinya gwao mucii ri munabii akimwira akiaria na nyina akimwira mathina make akinyina gitio ciringi 10,000 agikoo ndari nacio agikiuga ati akiuria nyina akiuria Zipora atiriri no ngurutire no mwari wakwa no andutire
muiretu akituka eno amurutire akimurutira akidiri na nyina arige kuri na nyina arige cwa muiretu icio ni cia mami rehe ciaku nanyita akimwitia thate rĩrĩa nĩ akiuga nĩ mĩte Belgium akimutunya thate akiuma hau namba 2 nĩ magũrĩte kamũgũnda na gũkũ Mombatha kũndũ gũgwĩtwo Ramu na mathiĩte marĩ atumia igana atatũ na ndungata ĩrĩkũ ĩno mathi kũrathima mũgũnda magĩkonyorwo ciringi 200,000 ningĩ cia gũthi gũitĩrĩria maguta mũgũnda botige tiga kuga makinya kũu rĩ ndungata ĩno rĩ matiagĩthire magĩkoma rumu magĩkĩhingũra rumu tondũ kũu nĩ kũraihu ti kangemi maragĩthia atĩ mũndũ nĩ egũkũinũka nĩ Ramu makinya kũu Ramu rĩ ndungata ĩno ya Ngai ĩgĩthiĩ kĩgũra mũcuba wa waini ĩno ĩrarathana kũhoyanĩra na nĩ waini ĩno ĩtagwo Gilbert akĩmaruga haha rĩ njohi nĩyo ĩrathimaga Ngai mwathani nĩ ndungata nene kumĩte yo njohi nĩyo ĩrathimanaga yo mũcuba akenya kũmakundia nĩ kũrathima maratha metikĩrĩ mũkawa rũciũ tondũ magĩkinyire hwainĩ nĩgetha rũciũ magĩthiĩ tiga gũka hau ũrenda gũka abotige ndigo gũkĩaga gũka atĩ twaria ũhoro wa gũteka advantage matikũrĩo twaria ũhoro wa gũteka advantage rĩu mũirĩtu ũcio rĩ Njeri rĩ nĩmagĩkenyua rĩu ũgĩthiĩ ũguo atumia angĩ nĩmaregire rĩrĩa monire hathiĩ rĩ nĩmeherire no tondũ Njeri nĩwe warĩ link yao rĩ na ũyũ rĩ Njeri nĩmatigirwo magĩgĩthiĩ ũguo rĩrĩ rĩngĩ rĩ kĩromo gĩkĩinama kĩa Njeri rĩrĩ rĩngĩ kĩromo gĩkĩinama kĩa ndungata rĩrĩ rĩngĩ rĩ makĩinamũria iromo makĩinamũrania rĩrĩ rĩngĩ Njeri rĩ akĩigua rĩrĩ kuo thĩinĩ agĩthagumio anointing gĩgĩikũrũka magĩkĩhaka maguta nĩgetha gũtindĩka maguta makĩrutaga gĩko kĩrĩa gĩ thĩinĩ kĩrĩa kĩũru maroho ma ngoma marĩa marĩ na kũu thĩinĩ rĩu aranjĩraga atĩrĩrĩ triple ĩyo yothe atunyirwo 450 na agĩcoka akĩhũthĩrwo nginya mwĩrĩ wake nĩ mũtungatĩri nĩ mũndũ ũreĩta mũtungatĩri mũndũ wĩna maguta shindwe kabisa wanyita mũndũ wĩna maguta mũndũ anointed highly anointed mũndũ wĩna mũgambo olokayara makeya ikekekeyaka yani nĩ mũtungatĩri na nĩ mũici na nĩ mũmaraya na nĩ ũcio nĩo twĩtaga ago ũcio nĩ mũndũ mũgo gĩthiti wa kĩrĩa wa gũtũnĩra maũndũ nĩ ũcio rĩu akehumba nguo cia mũkristiano nĩ mũndũ mũgo akehumba nguo cia mũkristiano ũcio na mũragani nĩ kĩndũ kĩmwe no akũrage tondũ ũcio nĩ kũraga ũragire kĩoneki kĩa mũtumia ũcio tũmakana thino yake yothe amĩũra mũtumia ũcio aranjĩraga kanitha ndangĩkinya ta njira nĩ amĩmena mũndũ ũcio nĩ kĩakĩrwo nĩ ũragĩrwo kĩoneki gĩake amenithio nginya Ngai amenithio Ngai na ĩyo nĩyo accusation ĩrĩa ngoma ageragia harĩ Ayubu kũrĩ Ngai very true nwanyita accusation ĩngĩ ĩrokire o ĩyo rĩu nĩkĩo gĩatũma ngerere na kũu nĩgetha ngũrehe mũciĩ wone gĩko gĩekĩkire last week mũtumia Joe Biden nĩ akinyire Kenya nwanyita Njoki Ndung'u na ngurubu nao marathiĩ Supreme Court marauga arũme mathandũrane na atumia mathandũrane na hatikagĩe na thĩna nĩ metĩkĩria marĩ andũ atano nĩ mauga ũndũ ũcio nĩ mwega nĩ mwĩtĩkĩrĩku mutumia marĩkia gũtua cira ũcio rĩ matuire mutumia Joe Biden akinyire nĩguo cira watuirwo mũthenya ũngĩ Kenya ĩraheo nĩ IMF billion 65 rĩtagwo igongona yani nĩ kamũbango gabange rĩtagwo igongona rĩu nĩ igongona wanyita ĩno nĩ sacrifice ĩrarutirwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ wario nĩ jaji nĩ mũndũ mũitĩrĩrie maguta nĩo metagwo atirĩrĩri bũrũri marĩ na ibuku rĩao Bibilia-inĩ metagwo atirĩrĩri kĩ bũrũri nĩ andũ mena maguta mũthamaki ma kũgonya mũthamaki kana kũgonyora ũrĩa mekwenda ma kũgonya bũrũri kana kũgonyora ũrĩa mekwenda mũndũ gwĩtwo jaji akuhĩrĩirie Ngai mũno tondũ nĩ mũtuanĩri cira na akuhĩrĩirie ngoma mũno tondũ no mũtuanĩri cira itua rĩrĩa rĩratuirwo nĩ andũ acio nĩ itua rĩrehaga kĩndũ gĩtagwo territorial sin
Yes. Ti personal sin. Acha. Territorial sin. Yes. Itura ria kwanyu ingenda rihurwo ni Ngai. Gutuma rirahe riothe itura rithahe. Wanyita? Uguo niguo itura ria Sodom na Gomora riathahithirio. Yes. Nigetha rihote kuhurika. Yes. Kaburi ingenda gukunina niguo gwikira thahu hariwe. Nigetha Ngai waku akomene. Ngai waku adakarire akurakarire. Nigetha ngoma one kahinda ga gukuringa. Very true. Ngoma acaragia uria akuhota kuringa Ayubu. Tondu ni ageririe kaundu gothe kangihotekeka. Nigetha Ayubu arakario ni Ngai. Arakare ni undu wa Ngai. Nake Ngai amwehere. Yes. Nigetha thi mbere tondu ngoma thiaga mbere ya Ngai. Akamwira Kaburi gugucuka. Areka. Hau niho Musa akamateirwo. Riria agwithiria maathani ngoma atengerie straight kuri Ngai. Tacothereria haria. Na nikiona akuo ndaconokire guka hau kimba-ini giake. Eni akitoririe Mbara. Akimurengeta muthe tacothereria. Kanda yaku. Yuma kuria. Muma nayo. Yes. Ona gimutugwireka. Agwithia maathani. Aringa mai. Agwithia. Riu ri uyu no mundu waku kweli we. Uyu no mundu waku. Nake Ngai akamaka. Riria Ngai athituka hanini ngoma akagwa ku. Magerio mamwe na mathina mamwe turagerera ri ni maundu matestaga faith itu na Ngai. Relationship itu na Ngai. Tondu relationship yakwa na Ngai ri ni muthingi uria thondekete wakwa na Ngai. Very true. Nwanyita relationship ti maundu maria ndireka ni muthingi. Nyumba ya ngorofa ni muthingi. Ti maku mwikaraga. Nwanyita muthingi wakwa na Ngai ri niguo Saitani ageragia kunyegenyura. Riu ri andu aya mureta tungatiri ri muthenya ungi taikarite metha o ino twina mundu gwitwo Saimo. Ngimera mweri wa gatatu ugethi gukinya aini akwa ngoma metanagia na Ngai. Andu a social media kwa ngoma metanagia na Ngai mekwamburana na nginya moragane. Nanyita? Yes. Ona mweri ndunathira. Ona mweri wa gatatu ndakorwo wakinya. Matanjitie ku mari manite kuri manari. Ukaigua uyu niwe mathahinga. Uyu niwe matui. Uyu niwe kina. Uyu niwe ke erikio mundi ni ucio nake ni aruta nguo ni aje kumanika. Iyo niyo process ya Ngai. Tondu ni aratheria. Yes. Kiaga giake kana ikumbi riake tondu ni arenda kurehe magetha. Tondu we nake amuriire arenda kumatonyia nyumba. Nanyita. Uguo kiria giretwo LGBTQ ti kaundu oga guthandurana. Acha. It's a bigger picture. The picture na ndithugundĩirwo Kenya. Iratuma kumbukwo. Ndithugundĩirwo Kenya. Ithugundĩirwo unene-inĩ wa thĩ. Ugaikarwo thĩ. Aria andu metagwa the G7. Yes. The G7. Yes. The greatest nations cia thĩ. Yes. Tondu ni marenda guthondeka kindu gitagwo one world order. Yes. LGBT na majaji maya na corona ni kindu kimwe. Na kachifu gaturekirwo ni kindu kimwe. LGBT, corona na majaji maya. Tondu wa majaji maya ri makiri akuo akiri ma lesbian. Obvious. Nwanyita makiri ma gay. Ni marahitukia. Tondu no andu. Ni. Tondu ungi turarehwo ni nyamu. Turarehwo no andu. Ni andu. Ndungimenya kana muratwarire hitie cire wa nyama. Egucira nyama yo ni hitukio. Nyama yo ni hitukio. Ndiete ona gukunyunjure. Ndikona kumia na haha metha-ini ndimumete na gukunyunjure. Agiukiro. Egecoka kagwa tareke ithugume. Egoka emeretie khwalo. Ono waria. Nwanyita matingihitukia matari akuo. Matingihitukia tondu acio ni athuri na atumia mena ciana. Moi nginya watho na mando. Tigo na watho. Ona heria watho. Iga watho kuraihu muno. Tarora mwana ure wakuwe nyumba. Niguo. Tarora yua sani agithandurwo. Tarora we ugithandurwo. Tigana we tondu we no ukiage umundu i. Ta imagine muruguo. Mwana orerete ukongithia nyondo, ukarera ukahe irio, ukamuthomithia ukamutwara thukuru njega nigetha kahiena tawe. Mwana uciarite na njira iria njega. Uka imagine ati mwana ndagaciara ringi.
we jaji tigana watho ona tigana na kirikaniro kige kando na tigana watho mundu waku tu tutue na gutire ngai na gutire ngoma tutue matire kuo tutu he mundu waku wina kana ka muiretu na wina kana ga kahi wagathukiria maisha imagine rumu eno egere ni my son urathandro no mukayo ucio uraigua ri ukiwa ni your son urakaithio mwathani ati tatuo ndukona tucukuru twaku wi jaji ndukona ria nyonaga mami wakwa okaga akuweta kamurigo yes ati ndoka kugeithia tucukuru yes yani akaba tuhitanie nake rimwe ndagete kumwira atiriri ciana nĩ citomire cigathi sumu niki ujagire gitiro gundura niki ujagire gitiro ciko ciana tacireha yes wewe jeroge tigia tupige madugu zako simu yani nitucukuru arenda gutuhe kamukimo akimite mukimo akauma na guo gicagi akauka naguo kuma moro na ukimite na thabai na akaukima na kahurura ugo kujito no kohona kiratathi kia mutu wa ngano tondu nokio kana kiruthuru gutire foiro kamukimo kega kamkimito wega piu wanyita agekira kondo arehera ciana agekira kondo karia gakuruka 1960 ndiraga kuona gakuru piu yes akarehera tucukuru twake ni guciarwo wanyita agoka maitwe tagwo Jerry agoka kagwa Jerry weko ukona anyura kienyo na guoko kwa mukuru ndurona ni kuria kurimite ini wanyita ukona nyura kiria kirio icio kenyurira mwana ucio ukona mutumia ucio gikeno kirie nakio gikeno makiega uta imagine ati mutumia ucio no amwagithia tuna tutu Tena maitu ajiraga ciana ciako cia hinga thukuru atwiraga ithuothe ciambate na titafadhali ciambate na akagura gurite kiburi gia guthi kumathinjira yes no imagine gikeno kiu my brother ndikanirona mbicio eheria ngai na weherie gutire ngoma na gutire ngai rehe umundu twigugu tu ucio kiurehe jaji haha muciari wa ciana uciarite ciana na ndaciarire guthandi na mundurume aciarire akomire na mundu mukage ciara no nyita tutige gukiona maundu maya na nonsense yo twinaguo mani nonsense no nyita Museveni aranyitire ri arumeri anauga mahingirwo ni riria makamurehera kana kamarekia no akamarekia maga kurehe aramerie ndinamugithia na Nduura nai biu na irio na arandika mundu akumaheaga irio njega na tunyama na gacuru kega karia kamandachu na irio cia mwaki yes mamurehera mwana no kumarekia kamarekia na no signature kauga andu ni mathandurane wana acio makoho maisha no nye kione kioho riu ri ndikinyagire magagiciara riu ri reke ngwire turabatara muthamaki tocio gucire kio Ngai igite Museveni hau matuko macio mothe Museveni ndakoragwo president akoragwo ari muthamaki ni ari matua nanyita very true Moi ari muthamaki Kenyatta ari muthamaki king Kibaki ndari muthamaki acha Kibaki ari manager wa kumanage nikio raturire barabara thirikari the first government ya hasura ni ya Kibaki ti ya mundu twinake Kibaki niyo yari hasira to niyo yathondekire nyamakema niyo yatumire andu marige mawira niyo yatumire nduthi cigwie niyo barabara cirahingurwo bypass na kuria utawara bypass Kibaki agioka ni kwari bara iginya thimu nie kamaki cira na mugunda wa Amerika 35 na dawa endagia ciringi 35 umuthi mugunda ucio ikemwe uroma milioni 100 iyo niyo etagwo thirikari ya hasira yana andu aya ino ni ritwa rahuri ino ni ritwa eroire riene riu ri okay uhuru ndarari manager ndarari president ndarari onaku ndarari hatiri handu no niki ndakuteririe muthenya ucio ungi uhuru ari ki wanjirire ari ki dirikania uhuru ri Jacob ri arathimirwo ri endu mundu uri ugakurathima ningamurathima uri ukaruma ningamuruma uri ukarugama nawe ningarugama nake niwe Israeli niguo kaha Entebbe ciana cia Israeli cianyitwo migwate ni Idi Amin niraigua
Entebbe 90 minutes Entebbe raid yakira 90 minutes manyitirwo hana ndege airport ya Entebbe thirikari ya Israeli tondu ndietikirite na ndiari thirikari ri makihurira Kenyatta thimu mundu wetagwo Netanyahu akemera andu aitu ri brother ciaku in fact brother ciaku tondu mugikuyu ni Muisraeli ni mwana umwe wa Jacob wa mutumia wa Kanana na nituko discuss kirira kiu nwanyita tondu na horo wa mugumo ni mutumia ucio wa Kanana maigato kuma South Assyria haria mathire tondu ni matengeretio Mbara nene muno haria mathire kuhuruka mahurukire handu hari na mugumo maikarite hau monire ng'ondu yoka makiruta igongona nigukuhe ni uhoro iyo ni topic njega muno ni topic ni Biblia-ini iyo ni ugoka na Biblia nigetha na nigoka na ria ringi ritagwo Tora ria ria yo ndinacio riu ri ati mundu ukarugama nawe ni gekatia ni ngarugama nawe ndake riu Kenyatta riekire ri ahurirwo thimu ni aria na bururi utari organizeitwo ri Kenyatta ni ari organize Israel ta muru wa nyina tondu mu Yahudi na mu Gikuyu na mu Asante Kotoko na mu ungiwe ha Ethiopia kuria Helisirasi maumite tuli brothers wanyita tuli brothers Asante Kotoko akorogana nikyo Kwame Nkrumah mari urata na Kenyatta nikyo Helisirasi mari urata na Kenyatta na nio the greatest leaders mari thini wa Africa aria marehire liberation thini wa Africa Ethiopia dia colonized ni muthungu Kenya ni kuhura yahurire muthungu for the first time muthungu kuhurwo na ruhio akaiumiria na Kwame Nkrumah nake no gwekire acio mari athamaki a Ngai marehetwo ni Ngai ndu wa uthamaki tondu andu acio ni 4 brothers wanyita ona Muyahudi athegeo no Israeli ngiri ha Kitale nikuo mendaga guka guikara ukiria ngerethe kirega magicokio kuria kihumo kiao no guku nikuo mari maseto nikio kabuni yetagwo Solomon ere njaga barabara yetekerio yuke nja barabara itekurihia nigetha mataheteri ucio makiutwaraga kuria kwa brother riu brother eno ya guku ri ikimera ta haiteri nigetha kuria murathie ri muthi mwene gwa kurima ni njiguaga tiri wanagirwo guku wothe tiri warutagwo guku ugitorwo ni brother yaneire brother no anyita rugano ru ni deep na ni kwenda turwarie ni brother yaneire brother riu ri Kenyatta ni ateithirie brother akimahe landing Kenya Jomo Kenyatta ndegere yathire kuoko waria yarandire Jomo Kenyatta magethio tuko na Kenyatta no watumire intelligence ya Kenya egethie gethogothania Kampala yothe kihoria matawa aya makirandi makihonokia andu wao kihoria matawa aya makirandi andu wao makihonokio mahonokio marehirwo etagwo Georges ni St Georges ti sehemu tumirani correctire araje ti St George jikani se daugete St Georges kana daugete something George no ne Georges Kenyatta ni gwetagwo ndio kani ko gugu hau menye ino thibitari ya Kenyatta igwetagwo he mutumia urani correctire ndio nikiatuma damitire St Georges no ni Georges no heritwo ni ndari ka tukimigweta hindi he mutumia Jeremani wani correctire na ndakenire muno tondu ndamigwetete uria gutari dio kitiragia o kaoro tukiaragia riu ri makereidi makiruta andu wao makimarehe Jomo Kenyatta International Airport magitoro thibitari kundu ku Kenyatta magitiritwo ku magicoka makiumbukio magicokio kwao giko kiu Kenyatta ekire ri nikio giatumire muru wa Kenyatta agaikaririo giti tondu yari thank you kuri baba Kenyatta ugu ti handu Uhuru ti product ya leadership ni product ya thank you. What do you mean? Yes. Eta kwa sentike? Jameona. Nanyita? Uhuru ni product ya riri. Ti product nikyo aragirwo ni Moi kwao gicagia akinywa bangi. Ti twa mucagurire. Acha. Tije mucagurire. Acha gudirwo ni Mungiki. Kiugo Mungiki nigatumire atuike president. Na nioi
Akioi karige kya mutwarite hegi. By the way. Kya mutwarite hegi. By the way. Ndigio Mungiki. Tukimwikira kambi to nie ni ndetirwo ni Moi ria mbere piuri. Tugethie State House na tukirwo ni Moi tumwikire campaign ri. Uhuru ari Gatundu. Tukumitha. Ageretie kurugama maita maria mothe agiririe kurugama akagwa acindirwo ni mundu gwito Mwehia anyita ari mwana wa muthamaki t-shirt ciothe kuu ciarĩ cia Uhuru ciekĩragwo ngui Iguoya kanu anyita gũtirĩ mũndũ wendaga kũmuona gũtirĩ Moi akĩmuoya akĩmũtua minister akĩmũtua chairman wa kanu tukieheria mundu wetagwo Hato akĩtuo chairman wa kanu Thika agĩtuo nominated MP Makito akieherio agĩtuo minister wa jamu ĩno yetagwo atia local government no arutirwo nĩ Mudavadi akĩrutwo nigetha atuĩke akĩrutwo hau agĩtuo deputy prime minister ambatirio kwambatio Saitoti akĩtunywo gĩtĩ kĩrwo ndũgũikarĩra Uhuru agĩikarĩrio gĩtĩ gĩa kanu na Moi akiuga najua uongozi si urafiki kamwe wewe ni my friend lakini uongozi ni tofauti ndio Saitoti ũguo aria lakini Saitoti akiuga there come a time ndakwĩra there come a time when the nation is important na magĩthondeka kinya mũgĩetagwo Rainbow mundu agĩũka akiuga Raila agĩũka akiuga Kibaki tosha na andũ makĩhatwo kũhatwo yes rĩu in a nutshell ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kũhonokia gwa ciana cia Israeli nĩkuo gwatũmire Uhuru agathana. It was a thank you. Nĩ ngatho. Nĩ ũrĩngĩ kũrehera chocolate. Yes. Nĩ ũrĩngĩ kũrehera mũthugwiti. Nĩ ngatho. Nĩ ũrĩngĩ akagũkũ gwakwa ngũrehere. Yes. Nĩ ũrĩngĩ ndĩrĩ formula, ngatho ndĩrĩ formula. Nĩ ngatho. Nyũmba ĩyo no nginya ngĩarutirwo mũndũ ũmwe nĩgetha macokerio ngatho. Yes. Na ũndũ ũcio nĩ ũrathirire na matigathana rĩngĩ. Wĩna ma. Matigathana rĩngĩ. Nĩ njũĩ nĩũraigua guoya. Gũtirĩ kũndũ megũgũtwara. He mũndũ nĩũronire mũndũ ũrakomentire hau atĩ tũtige kwaria ndeto cia Uhuru. Tũgũkĩaga kwaria tene nĩ mũthamaki. Barabara ĩtwo Uhuru. Tũtige gwetage barabara ĩyo. Tũtige gwetage Uhuru Highway. Tũthiĩ Uhuru Park. Tũthiĩ Uhuru Garden. Tũthiĩ Kisumu Kenyatta Stadium. Tũthiĩ KIC Jomo Kenyatta. Tũtiragweta Uhuru. Ithuĩ tũragweta marĩtwa marĩa metĩtwo bara citũ. Yes. Cia bũrũri wa Kenya. Yes. Ũtũcenjerie. Cia bũrũri witũ. Ũtũcenjerie. Tũtirĩ guoya, ndũgagerie gũtwenderia guoya bia makomanda. Tũgereire kũndũ kũritũ baba itũ. Baba itũ niĩ nĩ ndĩrekĩire Uhuru mũcemanio wa mbere Thika harĩa Christina Garden. Yes. Na ngĩkagua ngwarĩria heshima warĩ kuo. Yes. Warĩ kuo. Ndĩna jeshi haha. Gũtũma andũ mamenye mũno. Bana, megũgũtwara kũ. Kambuni, megũgũtwara kũ. Orĩrĩ warega kũrengwo mũtwe haha rĩ. Wakũhingwo ndwarengirwo mũtwe rĩ. Ndũmenya wĩna wĩra mũnene mũno wĩ mbere. Rĩrĩa twacokire tũkĩina rwĩmbo rũngĩ rwainirwo. Na gũtuĩka njiguaga andũ amwe makĩrũga makiuga matiarĩ akũ. Akiuga njohorai mĩnyororo gatungatĩre Ngai. Ngwĩre kaũndũ kamwe. Na Mũigai wa Njoroge nĩ mũira. Mũigai wa Njoroge nĩ mũira. Ndendaga kũgwetwo. Aca nĩ mũrata wakwa, nĩ Mũigai tũikaraga kanyũmba kamwe. Egũthiĩ gũkũruma. Arume ũũ. Niĩ ndangĩnuma. Tũheanĩte gĩtĩo mũno. Nona rwĩmbo rũu rwa njohorai mĩnyororo. Gĩbungo kĩa gũtirĩ mũndũ tangĩenda kwĩhumba cegwarũrĩra na gĩbungo gĩa kananga na gĩa gatano nĩ ndandĩkire. Nĩ wandĩkire? Yes. Mwĩ handũ gakona-inĩ. Twarĩ handũ gakona-inĩ. Mwetereire ngingo irengo. Yes. Mũkĩina njohorai mĩnyororo. Ndakwĩra. Gatungatĩre Jesũ. Ndakora Mũigai nĩ ahũthĩrirwo nĩ Ngai mũno by the way. Ahũthĩrirwo nĩ Ngai ndagĩcaga kĩrathimwo akĩina kĩrwĩmbo kĩngĩ kĩuguo kĩbĩki. Gĩkĩ gũthamũ kĩona. Ndona nĩkĩo. Gĩkĩ mũingĩ igũrũ. Mũno. Harĩa nyama ĩnoreire. Wanyita. Gĩkĩ mũingĩ igũrũ. Na njĩra nene mũno. Hau naho nake ndĩmethia kĩnyinĩra rwĩmbo rũngĩ.
jambe no mwarika kuhita yaigagwo kirugo-ini ati maundu maya mangĩkĩhianĩka ngĩambe ĩyo nĩ yagira gũkuma kĩrugo-ini ati yarugagwo ĩkaheo nyama na ĩkaheo kĩrũkũri karĩaga ĩyo nĩwe nĩrie ĩkarehe mbica yakwa tani rũbaruthi andũ nĩ moĩ nake mũndũ gwĩtwo rĩrĩ Makini James Makibi James yes. na akĩagĩkĩra rwake akiuga ĩno nĩyo njamba ĩrĩa ĩgatũhonokeria bũrũri yes. rekei tũmũgitĩre na tũmũhoere Ngai yes. atĩ ũyũ nĩ agatũhonokeria marĩ arathi wandirikania Makibi James yarĩ mũrata wakwa mũno na twarĩ ndũgũ nĩ anyendete mũno na no tuge marohurũka ũhoro nĩ mahurũke tondũ icio nĩ njamba cia rũrĩrĩ yes. niĩ nakorwo ndemethio arĩ muoyo ũcio no tũngĩthiaga nake gwĩka crusade tondũ nĩ ainire rwĩmbo rũrarĩ andũ rĩu kane nonyita anake no kane arĩa angĩ no mũtũkũ nonyita atĩ gũkaga gũkorwo nĩ tũkaga nginya mbegũ nĩguo kũrĩ thaa ici ũguo nĩguo kũrĩ nonyita nameraga nĩ rĩrĩ ndiĩ ndaikia maitho makwa ngona harĩ kĩndũ njohi ĩyo to njohi harĩ kĩndũ kĩahandwo na atongoriai onai he kĩndũ gĩeka atĩa kĩahandwo no tũtionire na rĩu anake rĩu twatigĩrio nĩo matwarwo gays rĩu arĩa matigara kwanaga matirathira biũ tondũ rũrĩrĩ rũrũ tuhukaga rĩ nĩo merwo rĩu tigai mundanagai maranio ciringi ngiri 30 haha Ndumberi haha Gĩthũrai anake acio angĩ nĩ to nginya motorbike mbeca cia gũkua rĩu rĩ wangua na motorbike thidi yakwa kũnyita ũguo kathi ngĩkũhuhagĩrĩria kanyamũ ũguo pole pole mwakinya harĩa mwakinya atĩ ndĩgũthiĩ kũrĩha kamwĩra atĩrĩ no nĩamũhuhĩirie kanyamũ nĩamũnyitire akamwĩra tũingĩre kũnengere mbeca ũkĩingĩra nyũmba ũguo agakũgeithia na kaũndũ kau mageithanagia nĩ nĩ spirit agagwĩkĩria spirit ĩyo ũkaririma rĩrĩ rĩngĩ ũgwĩkora ũtarĩ thuruarĩ ũgathandũrwo na njigua ũgĩthandũrwo rĩa mbere rĩa kerĩ we wĩyethagĩra atĩ nĩ mũrĩ ũrĩa ũkoragwo handũ hau he mũhiki ndonire reke ngũgũcokeria he mũhiki ndonire akĩhonjwo wa Tanzania mawĩtaga mparange augaga atĩrĩrĩ atĩ we arehoya na agathaitha andũ matikanagerie kũhutithia either wĩ mũndũrũme kana wĩ mũhiki atĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩ mũrĩo thĩinĩ wa thĩ tana hau tamparange rĩu augaga atĩrĩrĩ we na nĩ maũndũ mothe ma caitani matirĩkagĩrĩria wega nĩ arwarire nĩ acokire kũrwara na atĩ tondũ ũrĩa mbegũ icio ciothe ciaitagĩrĩrwo mwĩrĩ nĩ ciathire ikĩ affect spinal cord yake ahũthĩrire ciringi mirioni 3 na ona nĩ nyina wamũrutĩire mbeca icio rĩu ũndũ ũrĩa ũmũrĩaga mũno no kamũtura rĩ ithe arĩ mũgũri wa mparange street-inĩ ndagĩka ya mũico okire akĩgũra mwarĩ no rĩu mũkiugaga atĩrĩrĩ oragio atĩrĩrĩ nĩ atĩa ũngĩra andũ arĩa matarĩ mageria harĩ kaũndũ harũgĩrĩra hau nĩ hararũgĩrĩra ithe yeni thoko-inĩ okire akĩgũra mwarĩ o mwarĩ ũyũ atekũmenya kana akĩmenya atekũmenya na nĩ egũthandũra ona ndiũ nĩkĩ ũtarĩ wona kanyamũ kau mũhiki ũcio aragia na ruo no rĩu akiurio atĩrĩrĩ nĩ ũrĩa wamũhonjaga nĩ atĩ ũngĩra andũ arĩa matarĩ mageria ũndũ ũcio augire na wasihi wanangu pale mparange patamu pale ati gutiri kindu ithe ndrona ni roho moru riu ni kuciana citũ itumitwo kĩagwĩre Samburi tajira ma ĩno Mbara no nginya tũrũe matukũ marĩa Ngai egũtũhe magũtũra thĩ ĩno no nginya tũmĩrũe gũtirĩ kĩndũ Ngai athũire ta kĩguoya na gũtirĩ kĩndũ Ngai athũire ta kĩgũta indo icio ciere nĩ acithũire ndukanetĩkĩre na kĩrimũ gĩa gwĩtua baba witũ ndukanetĩkĩre rũciaro rũre ũrĩ muoyo Ngai akũhete wisdom ĩno akĩrĩ Mbara ĩrabatara kũrũa atakĩrĩ itherũ rĩu wanyita na ndũkende kũmaka harĩa ũgakuĩra wanyita tondũ Kenyatta arĩ mũrangĩre nĩ GSU gĩkuũ gĩtikaingĩre kũu na gũkaigwo nginya manyamũ ma jeshi makombora gĩkuũ gĩtikaingĩre nyũmba ĩyo no nĩ kĩaingĩrire ndakwĩra nĩ akuire
rũrĩrĩ rũrũ nĩ rũgakũria kĩũria mũthenya ũmwe na Ngai egũkũiga muoyo no guo ũtarengirwo mũtwe Ngai egũkũiga muoyo nĩgetha ũgaconorwo nĩ ciana cia ciana ciaku cikũragie guka maũndũ maya magĩgathiĩ ũũ rĩ na nĩ wamenyaga tondũ kanyamũ gaka waiga gaka gĩgũtũra mĩaka na mĩaka akĩrĩ lifetime gaka nĩ mĩaka nĩ makareview magakuona nĩ wakoragwo kuo ũguo warĩ na mũgambo kwanja magakora nĩ inyuĩ mwaheanaga ũhoro ũcio wacokire gũgĩthiĩ atĩa nĩ ũrĩ imagine tarĩ gũkĩũria baba wanyu baba na nĩguo warĩ mũtongu rĩ ithuĩ twagire kamũgũnda nĩkĩ nĩ thoni nene mũno nĩ thoni ĩno nĩ mbara tũkũrũa na nĩ mbara ngũkũria na ngwĩre tu na gĩtĩo tu baba witũ na mami witũ mwĩrutĩrei na mũrute indo cianyu ndakwĩrire ndĩna tũindo twakwa twa kũrĩa niĩ ndĩtwarire gakari kega na ndĩna kanyũmba kega ngomaga ona ti kamwe na kanyũmba gakwa niĩ ndagakire ndĩ njera na nĩ gũtunyana ndatunyanire niĩ ndĩanĩkaga gwĩkĩra marĩa mao nĩ kũhũra nĩ wega kwĩanĩka tondũ rĩu onanĩkanire marakwanĩka gwĩkĩra marĩa mao nĩ kũhũra o nĩwe wĩugaga kauga ndarĩ mũmaraya yes ndũngĩndehera story atĩ mũndũ nĩakomaga naka ndarĩ mũmaraya mũru na ndĩna ciana makĩria ma 20 na nĩ ciakwa nĩwanyita ti cia kĩhuko-inĩ na ndĩna ma ex na ngera ma ex mahũre thimũ tuohorane ũkai munyanĩke namba 2 ndarĩ mũici kaguarũ wagĩkorwo nĩ ũrĩ wandĩkĩrwo message atĩ he mũrigo kinyĩte Mombatha ũkĩte ũguo nĩ ndatungire message ĩyo icio nĩcio Ngai yaheire na no nyende ũmaũmbũrĩre hangĩ ũmere we kesi yaku yakoragwo na ya kĩnyonga inyuĩ mwethagwo nĩ ya Patrick Show yes niĩ ndũrĩrwo gwitũ maita maigana merĩ macini ĩkarega nĩ mũndũ akinyaga akĩcuma haha gĩkĩ ĩkaraga ũguo kĩagũbundithia rĩu andũ gwitũ rĩu taigĩrĩra ciara ciaku igĩrĩ haha ũturumithie ũguo rĩu rĩ ũguo nĩguo magũrũ marũgamaga nanyita na ndũgĩkĩrĩtwo ngingo mũkanda ngingo na gatunga kuo ka buraki rĩu macini ĩkahihinywo ũkahagũkana ũguo ũgacuha ũkarika rĩu macini ĩno rĩ nĩ ĩhataga ĩkahihinywo ĩkahata yahatire maita merĩ tirĩ hihinyagwo maita merĩ rĩu kũhata rĩa mbere wamicire maita merĩ charge ya mbere yes nanyita ngĩcoka ngiuma ngĩnyitwo rĩngĩ ngĩthitangwo na ngĩtuĩrwo charge ya kerĩ bado macini ĩkĩrega kũhingũka na hingo nĩguo twarĩ jethi nene mũno kamĩtĩ kũrĩa Burokoi kũu nĩguo twatungagĩra rĩu maũndũ macio ma message nĩ warĩtie ndeto njũru cia Mungiki nĩ warĩtie kĩ Ngai anjĩrire atĩrĩrĩ ndũgũkua no nĩ ngũkũigĩra maica mega ona ũrĩ gũkũ na nĩma nĩaheire maica mega tondũ andũ nĩ mandũ mangĩire tũbeca na njĩra ĩyo na nyita na ngĩgĩa mĩgũnda mĩingĩ mũno na njĩra ĩyo na ngĩgĩa na maũndũ manene mũno na ngĩhota kũrera ciana icio ciothe ndaciarĩte kuma ndĩ thĩinĩ na nĩ wega ũkameraga ona kwĩna ciana ingĩ citarĩ cia kuũrĩraga ndĩna ciana makĩria ma 300 I know heaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na ndĩna athuri 1000 heaga irio gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua athuri mena mĩaka 70 and above na mũthuri ũrĩa wĩ kũrĩa Mũrang'a nĩ ndĩramũgũrĩire mũgũnda nĩ kũmwakĩra ndĩramwakĩra ona school fees nĩyo ũmakagia school fees o tamu hũthagĩra mirioni cigana nginya 3 ndirĩ ndathĩna na ndirĩ na ndigathĩna ngwĩciria nĩ ũndũ wa iria watunyanĩte rĩ Ngai akareka rĩu icoke nĩ mĩthithũ tondũ nyitaga ndathiĩ ndakinya bengi hatirĩ kanyamũ rĩ ngathiĩ ngenyũra mburoti ciana icio ithome ti ciakwa ti mbegũ yakwa icio ciana icio ciana kũu cithome ngathiĩ ngenyũra ngendia mirioni 5 ngandĩka maceki ma mirioni 5 ti njĩkĩre mũhuko atĩ ciana ndiambagĩrĩra iria njiarĩte nyambagĩrĩra icio itaciarĩte ciakwa ile njiarĩte ndĩmera ngoja kidogo zenu zinakuja na cigoka gũtirĩ mwana wakwa ũtarĩ handũ hega gũtirĩ mwana wakwa ũguo wa thakame yakwa nĩ anene rĩu mena mĩaka 17 gũthiĩ na igũrũ I know no kamwe no twĩrĩ twĩ na mĩaka no kamwe rĩu karege gakĩrĩ thukuru tũngĩ tuothe kau ka mũico biũ nĩ karoirwo nĩ jeshi ya America nanyina rĩu karĩ thuyũrũkaga gũkũ na kĩbarũ na gĩtege akanja daddy I am
Yes. I'm holding your horses. Yes. Yes. Neni nyitereire kigongona gyaku. Nyitereire. Ati no wakikuletea shida niambie niachilie kobora. Tutamuita terrorist. Wajira. Ati tuteithanie kurwa Mbara eno. Ndiauga atiriri. Mbara eno ni tuteithanie. Tunyitane tutire handu hega. Ruling ya LGBTQ ti ya nduriri ni ya Mugikuyu. Target ni Mugikuyu. Nwanyita target ni Mugikuyu. Ruling ya mathina maria mothe uri wa imagine uri wona Mugikuyu akite maandamano. Ni maramekire kama kujingi merari farafara turatuga ni andu maandamano marahituka higai nduka tutikaiywo riu ni nyurahi ni nyu agitone atwa turakoragwo nduka-ini ithuĩ turakoragwo nduka-ini na tukahinga nduka andu akire matikatue thi ha Kiambu thiurie governor wa Kiambu arari na mucemanio wa kuheana irio Kiambu tane ko maraheo Kiambu niyo yaheaga East and Central Africa irio riu niyo maraheo utongoria wakite Malaysia waumire Kiambu tondu Kenyatta akombeire Malaysia mbeca cia guthi gwaka Malaysia ciaumite Kiambu Malaysia riu no Malaysia constituency ya Malaysia no yake Kenya constituency ya MP member of parliament na utonga wa umite Kiambu na riu niyo maraheo irio Kiambu ucoke umenye party nene ya andu a Murang'a arwathia na andu angi niyo ene Nyamakima niyo ene Nairobi ni yao no ciana ciao cikuaga guku ta magui ni macohi na madawa cia kulevya riu ningi ni ungeizim uramakia ungeizim ciana ciothe cia itonga ciana ciothe mwana kiothe muthomu ungeizim na ni central the university ci hadi kwenda gucigweta university ciothe cia central na ni ndira tweke research yo nawe tuthi university ciothe cia central kuma Thika tuikurukite oguo 99% ciana iria irikuo cie dawa-ine niguo cie gayism-ine cie umaraya-ine cie in everything ati mwana ucio ni ndina ciana nyandikite ciumite university no nie ndi muge kumakira itathomeire kothi iyo matiui uramwira type nyamu ino akakwira ndangihota no wandikire tucarie mundu wa gutaipu ukamuria wathomeire ku tahotire kumenya horo wa computer ugenda wani cia muingirire mwiri ainainago atariu uria uwi gutire graduate mwana waku we muciari utwarite guku Central University just take a walk thiururuka ku mwana ucio athomagira uthii ucere tukutia guthia ate tondu wa mwana I'm going to see my son just make a round ku wirorere ciana ku ikarisachi na maundu maya maraperpetuate ni arimu tondu arimu nao ni marariho mbeca ni LGBT recruit ciana kaita makama mararicruit ciana kai mwathani nanyita heka ile tigarokite ndahoyagira kanitha gwakwa katira tumuka ndakore ni gucoka thukuru ni gucoka kwa ndarenda nginya kwaria na wamugwetera thukuru uko neneina na ni thukuru ya Catholic nicio koithia ekitwo ni maundu mari ekitwo arauga we ne kwiyuraga wakorwo ndegucenjerio thukuru tondu waki that is the biggest problem we are having neo ni twaikirio mwena wa ni mwena wa Freemason ni mwena wa Illuminati ni mwena wa Gaza icio ciothe ni kindu kimwe na LGBTQ na corona icio ciothe ni kindu kimwe ugoka mwena uyu ungi wa Ithiramu Ithiramu nario ri thiini wa Central ni ringirite na njira imwe nene muno na maraingira ta matwerie ukumakora hwaini magetembea maguru mena ruthario ni gutembea maguru ni kuga atia ni kwigwatira yes na mahuthagira jini ni mademon mahuthagira jini etagwo Jibril tathiuri muithiramu ni gukwira jini iria maigwatagira nayo etagwo Jibril niyo mateithagia kwenyitira matura na makenyitira no anyita na moka makamuthenia Jibril ni atumagwo gwakwa iye mbeca Jibril ni atumagwo nduka-ini yaku amehinge nikio wonaga andu marahituka ndwina stock ihurite piu no andu marathi kwa neighbor
Wona andu marahuranira kwa mucumari uri utari na stoko ndena stoko onagiraga gwaku oneraga mundu ingia gutukua sukari kilo 8 lete hapa uyu waku akagura igana imwe guku akendia 150 na wo wandikite nginya karatathi haria murango-ini sukari kilo moja ni 100 uyu nginya ande amra ungitaka kama utaki kununua wewe uno modagiria ki wholesale wewe modagiria ki wholesale munyire nginya stoko na akakwira kama utaki kununua enda kwa hiyo duka ingine na ndagithie bali kwaruta iri ndagithi ene jini etagwo Jibril nanyita na jini rehaga Mbara tari urona gikoire kwina Mbara na maundu maingi ri tondu gwikio iketio etagwo Faruku nanyita kana Al Maktu iyo ni Faruku ni rehaga Mbara no ngigwa mundu wothe wetagwo Faruku nanyita yes andu acio mena jini iyo maupalitaga na jini iyo iyo nayo itumaga kugie Mbara na confusion niyo igwa the spirit of confusion roho ya kuchanganyikiwa na kurusia roho ya kuchanganyikiwa niyo matuikageria roho ya kuchanganyikiwa na magakuia maiyo makaiya vision ira maiga kuiba nyota Faruku ni ya kuiya nyota ya kuiya nyota ari watu go empty yes riu mokire magethiururuka matura mothe makioyaga njata cito ciothe na through Faruku nikio rona maroka magakwira mugondo ni ndirenda kugura na ndukubangite kugwekendia maugura maita meri ukamuri unauza pesa ngapi milioni 10 sitaki kuuza baba yangu alitukataza nikikupatia milioni 10 labda niulize lakini sitaki kuuza na nikupatia 20 aki unaweza kutoa 20 nikio urauga na nimekuongezea ingine 5 tondu ena mbeca na citahitwo ni Faruku ni Jibril mbeca icio cirutetwo kwanyu ni Jibril mbeca iria mahuthagira cirutetwo kwanyu ni Jibril ni kuiyo ciyetwo ni umatuiragia tongi matuire muno mweri-ini wa kanana ni maikurukaga Mombatha muno na mathiaga iria-ini mathie iria-ini ri mbeca pati ya mbeca iria mathukumite ri mathia makaruma mbeca icio magacikia iria-ini nigetha maikirie Jibril tundaikaraga iria-ini makamuikiria mbeca nigetha umultiplyike kai mwathani yani maundu maya nimakoragwo kuo mekuo na riu ugithi haria muthigiti-ini ha Jamia Mosque yes Jamia Mosque ungirora hatene ri ti Jamia Mall haria Gikuyu mendageria hau hari inyago duka cia inyago na duka cia inyago ici ciendagia inyamu ici cia kiria ici cia ciondo cia miacio hau mugundo ucio ni Agikuyu mari hau na mokire makihurwa Mbara nginya makigwatira mugundo ucio na megwatirie naki ungithi haria gakona-ini he ndutura cikoragwo hau nyingi muno ciheagwo irio aiya nwanyita he ndutura cikaraga hau na ciumbukaga cigaikara kuria mabati iguru nwaciona ucio niwe Jean Faruku koduni no ciru no tawaraga Nairobi kiu nikio kigongona kiria menyitire Nairobi nakio niwe Jean uria wa utumaga tariu nduka iyo mall ri yendagio electronics na nguo na onaga mundu wothe arecirio kugura no ukorwo na mbeca no weciragio kugura no jio kugura na weciragia kugura hau najitha unaona tofauti tu niyo marehagira utonga na inyonyaga inyue duka ciothe cie kuu na mundu wothe Mugikuyu iyo niyo yanyonyire na nicio mahuthagira na kuhingura mabengi kugura mafuroti angiuka broti tariu area ino nduri no umegutigira ni maya yothe tondu he Jean iyo iraruta wira ugakoraga andu aitu nio mararia thina tha ici nio mararia thina tondu ni kunyonyo maranyonyo ungithie Mombatha wiragwo atia kuingia rahisi kutoka ngumu gutie mundu thukumaga mbeca cia kuu tondu mbeca cia kuu ni controlled kuri iria-ini itiumaga serious riguo ajita riu ri tuhititwo na njira cigana tuhititwo na njira ya Freemason ciana citu cikanino na njira iyo na aya maroka moete kindu gitagwo economical empowerment na political empowerment ni manahotie kuya economy nginya city center ni maraimio ile yothe di Central Business CBD ni roiro biashara ciothe ni ciao muithiramu na ungenda kumenya ati ni Jean iri kwiraruta wira duka-ini waingira ri ya andu acio muithiramu ri othe kana ni muhindi kana ni kiri he kaufumba
gatogaga iyo niyo jini jibril he kamurungo kana gacamania na mundu ucio he kaundu waigua he kindu araria kiranunga kindu kihana tari marashi marashi maciru ni mo jini wanyita na macio ni matumaga kunyita economy nikio iwa moithiramu ne guthia America kuria kwina watho ne gukua indo kuma Kenya merigo agaturukia nduma nginya America na ndekurio na ndarorio ni mu no we ikurukia we mugikuyu unginyitirwo airport ona itia airport ona tigitekerio meri yo garura gwera kwa karura thie icoka no ndaracokithia tondu uyu ena roho uria aratumira riria twatiganirie kuhuthira Ngai witu niguo twehereirwo na niguo twahotire kuhurwo kindu kiria metigirite piu both Freemason na both K na kuria guothe na nikionaga Queen okire gutawazirwo gikuyu-ini na nikioni andu aya moka mambire kunyita wayaki wa hinga makimutwa Freemason magicoka riria ageririe kumabitire makimuraga makimuthika ainie kimathi ndirakorie nake athiketwo akomete nathi uguo to ni kuinamania mainamanirie kigongona ugicoka ume haha uthi haha Kiambu ino turi makanitha mothe ma Catholic na ma PCA na ma ACK mothe makitwo haria agikuyu mathi na mugumo haria mathi ya kuhoera mothe ugithi kanitha wa muthungu wetagwo kanitha wa muthungu ACK ha Kiambu town hena mugumo hau tondu mekite makira gikuyu giki kiehere gikuyu giki resist tondu wa mugumo ma resist ri magikihoya gikuyu gitwitikirie twake haria uguo niguo kigongona kia mundu kiiyagwo uthie Riuki ni Catholic hau Catholic thiinie hena mugumo wanyita uthie no ya Scottish ni niko doi gikuyu dio hospital nege dokiuga gikuyu hospital VVA makenda kwaramia VVA ri iyo hau to ni meramirie ri metirie athuri amatura nguru agikuyu tondu hari mugumo moke maririe mugumo ucio nigetha utemo make kanitha ndwanyita riu maundu maya mothe ri ni ngia kunina mugikuyu ona uthamaki uri kuo ni ngia kunina mugikuyu athire ati na tureciritie gutiri Ruto ni muthamaki umete kuma kuri Ngai wendi-ini wa andu noti nwanyita ni muthamaki umete kuma kuri Ngai yani inyu ni nyu mwahoire murenda ucio na Ngai toria hingo Sauro mahoire Sauro na Ngai agikimuhe ucio murendaga no ni amwirire ni mukarira na kio yo giwarehetwo ni mwana kio yo witu ri ni mundu murume na ni mundu murege to ndakire hindi ya rietikirika yani ucio ni murege uguo turari gatagati-ini ga gwitikira no na no ni kurega na kurega ni mwana kio yo ni arari na rutha rwa guthie na mbere kuma kuri Ngai by the way how no jitikania nawe arari na rutha rwa guthie na mbere kuma kuri Ngai areyunuha tondu atongiririe andu acio state house ndirakwira aithiramu makimuhurira nyamu etagwo ni riora ritwa riu magithie Albadil ri ungihurirwo Albadil ni ihoya riho ungihurirwo Albadil makuiyaga kiria giothe gi thiini waku ndwiciragia ringi yani no we tuonaga ni aria maiyaga njata cia andu yes ucio Albadil ni jini etagwo Albadil iyo ni jini ya gutuma kugucomora kiria giothe ki thiini waku biashara yaku ndirahoera andu makiuga biashara yakwa ni yathukire gutire biashara ni kuoyoirwo na nikirona ni marakire muru nene muno thiini wa East Africa the grudges biashara yothe gucokio handu hariku production yothe gucokio handu hariku riu turi ithuothe turi tugutuika ngombo ciao bururi uyu turi mona kindu ni kuri aikoro mutumia ucio ragatire aikoro nithi wamita G7 maraikara thi magathugundiraga bururi gaka gaitu maratuma mutumia ri na maramwira thio kuwe sacrifice ino bururi ucio uhotanagwo na sacrifice bururi ucio nduhotanagwo na kanua
Bururi wa Mugikuyu, bururi wa Kenya nduhotanagwo na kanua, uhotanagwo na first sacrifice. Yes. Riria Queen Elizabeth atwikire uyu urakuire, rigetha atwike queen ari three top. Na nigetha athie marutire sacrifice kanitha hau ya ari kuria attendire service niho marutire sacrifice. Na agithikwo ri na marutire sacrifice ya mburi na agithikwo ri athikirwo ri ni gurathejirwo mburi ya white. Niramionire. Tathiorore musafara wa mathiko. Ni kone musafara na ni hari na mburi. Igithie kiruto ni athuri. Mburi ile yarutirwo guku. Tondu yarutetwo guku. Yarutetwo guku. Na muthuri uria wari kuo nigetha marije mburi iyo ri agirirwo guku na ndege nigetha mutumia ucio agathikwo. Mwahaha Nyeri. Bururi uyu nduoyagwo oro uguo. Nikio rona muithiramu amioete na igongona. Ndakurire nie ni thiete kwa Gaddafi. Gaddafi atumanire ndege haha ikingua nuraririkana gitirimo kiu. Yes. Ya twathiaga na wa. Yes. Ni ndatumanirwo na ndege private jet ikindwara kuu. Gaddafi endaga njake mithigiti 5 kilometers apart Central Kenya. Gemuria, how did you know there is Central Kenya? Akenjira, that is where God is. Nithu twimenaga ati twenda gwatha bururi thingima Central Kenya ni Gaddafi wanjirire na kanua gake. Yani nithu twiteaga, nithu twitete na twitete na ki twitete na magongona maria matumirwo marehirwo magutweherania na Ngai. Wanyita ithu ni kweheranio tweheranio na ki na Ngai nigetha mahote gutuma twa accuse mahote guthi kwa Ngai gutu accuse. Yes. Na ni twa accuse kete. Yes. Na ni kiru twero tumundane na guku thutha. Don't ndaigua na yuri bureki kone Bishop Kuria woi regere betha iguru ndagwetire ngero andu niturawo cina ciana citu ni mawojaga Kuria ndari rau anjirire guoko ni guoko nikio kiratuma ciana citu gutwike ati cikomo nacio nigetha turume tiri nigetha tiri urumeke ri ni kurehero murehagiro waganu nigetha modify your land. Jehova gwatiriri riria andu majiteketie metanite na ritwa riakwa mangengarurukira mahere mehia mao na nini ngeka atia ningamarekera ati na nini ngeka atia ningamahonokia ni kuriu ningahonia bururi wao. Very true. Ningahonia bururi wao. Uguo bururi urwarite ni undu wa mawiko maitu moru me magigi na manungu tuli matakataka magathia masiri ni matakataka maduma hopeless. That is what we are. Kindu kiuru kweli mudari na muhiki umwe wanyendete muno no gicoka ngiona muhiki ungi ngimuruga kuria mukuru kwa referent ni kudaikaraga ri kutiko kwina muthuri wa mundu acha wahurio no wahurio wathi kwa tumia maruga gacanga kuhurania mahuranagia riu ndari kwa mutumio mudaigeto ni mutumio mwaruga gacanga ngio ni mutumio ucio ngioe aruga gacanga kihurio riu uyu ri anumire marugamire handu karima iguru taka wewe niki kindu hihite ngahiga kindu gitangiriwa nginya ni ngurwe ni uria uhihitwo kigokira kirutaga ngoyo uhihitwo ngiimagine atiriri kindu giki ngurwe tangiria ri imagine gitui kiu uhihitwo turare na kaira ramugorera shaida mura taririkana uria wanumire nero no wacokirie ngoyo kanitha gwakwa arokete ndimuhoere aya ndana ngiri covid amwira mwana itu no waginyukirie kinya ajigite gwake itakwata kwa afford gia kuria ndari ya gwake ni aginyukithirie kinya tondu muthenya ucio ndarire iri tatu korwo ndiarire ni ngiakuire yani riu arathoma gwakwa ndenda kumuhe wira kanitha ndirona hari ru Ngai areka ndenda kumuhe wira kanitha nginya akorwo mundu munene kanitha-ini
nigetha one ni kuri Ngai. Yes. Ni kuri Ngai ugaruraga maundu. Ni kuri Ngai ucenjagia maundu. Yes. Ti guturo tuonagira cira we. Ti guturo wonaga mundu ni mundu moru. Gutire mundu ri womba. Gutire kindu gia kuri womba. Kindu tari womba tigana nakio. Tondu ndui Ngai akihuthagira atia. Na ndui gitumi kire giatumire Ngai akumbe. Ni ndiui niki. Very true. Ndiui. Na nginyagia hagu kinyete ni kaburi ndireregereire kwe hingo tukacamania nawe. Very true. Ni kuma hingo yo kwari mwaka wa 2006 ni 2006 2007 ya uguo. Ndia mwate makometo. Tondu hingo ni guturanirwo ithuothe. Elija Mwero ni athire Tanzania. Elija Mwiro ha Githurai. Githurai. Mundu. Oje Elija Mwiro ndiamuhurire thimu ndiamuroka tunyo cia yararega. Tondu aronire mutu. F57 ni arora mutu ro uthi. Ni ndonire mwira Saimo ngiuria Saimo ni uramenya ro ucio mwira ke hau. Ndu ndakiro gakora gicagi kare o cukuru. Kaiguaga atiriri Daniel ni arorire ati ni aracario ni Mungiki. Nĩ ndĩrona Ngai nĩ ekĩte maũndũ manene mũno Waruingi. Maũndũ mamagania mũno. Ũguo nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Wĩna raiti na wĩna wĩra ũhetwo nĩ Ngai. Yes. Kamburi. Yes. Na ndũgacoke thutha. Yes. Na ndigũcoka thutha. Yes. Ngai nĩ amũrĩte kũrĩ andũ amũrĩte. Aya angĩrĩ nĩ mekwanĩkana, mekwanũrana. Mweri ũyũ tũrĩ rĩu. Yes. Nĩguo nderĩte Saimo haha. Twarĩ Januari. Ngĩmera tũgĩkinya mweri wa gatatũ nĩ mekwambũrana. To tio marambũrana nĩ Ngai ũramambũra nĩgetha ameherie. Tondũ nacio nĩ ũrĩona ng'ombe cikĩingĩra dip. Yes. Ciakorwo cihingĩrĩirio handũ imwe cigaikio cigathiĩ harĩ cietagĩrĩra gũikio. Rĩu icio rĩ ciathiĩ nĩ ciathiĩ ciumĩte na kũu. Rĩu kũrĩ andũ maikarĩte haha kando mahingĩrĩirio nĩ Ngai maraigua gũka maraigua kuka kũingĩra no mahingĩrio makĩramba imutige nyũmba ndĩrĩ rahatwo nĩko kũrahatwo. Nyũmba ya Ngai nĩ rahatwo. Nyũmba ya Ngai nĩ rahatwo. Wewe mũhunjia, wewe mũini, wewe buroga, wewe ki whatever you are, if whatever you are doing is not for the sake of God, my friend, nĩ rahatwo. Ono koroneni ngoro nĩ nitareka maũndũ mega. Kihato kinakuja na kitakuhata. Nao andũ arĩa mekũrĩa Rũraya nĩ ndamwendera wenderi mwega. Acio kwanja ndamũrathime nĩ njũĩ andũ acio kengwĩre. Yaga na time ukamathikagĩrĩria makũhũrĩra thimũ. Ndiendaga itherũ. Nĩ andũ mena challenge ya life ndito. Niĩ ndiendaga itherũ nao. Nĩ andũ mathire mabũrũri mena magongona na matiamenyire magongona makure marora. Angĩ nĩ mohirwo. Ũraigua mũndũ agĩkwĩra na mĩaka 25. Ũraigua mũndũ agĩkwĩra na mĩaka 50. Ũngĩarauga nĩ onaga mbia na ũndũ nĩ kĩciĩkaga. Ndewe nĩ ciĩkaga. Ũngĩmarabata tutige kũmakoni. Tutige kũmatunya. Wewe na blogu, wewe na kanitha. We pastor tutige gutunya andu aya ni tumateithie marehe indo icio cioke citeithie bururi uyu na no nyongerera gikorwo he mundu wa gutunyina ni umui twire ithui koda ni matwire tumarume kana ni ndi njokithitie mbeca ahura mundu thimu cokeria mundu munambia ciake ni uyu kwanja uyu taruke citeo mutumia ucio watunyirwo ni ucio mena mwiri kwa kwa namba yake ya Belgium ri niko kuhe namba yake mwari na yes akiro kumenya no wamutunyire harui ucokie ni murata guo no riu ni manyona makora niko kuhe namba yake uhurira ucoke uhurire murata guo ucoke uria no mekire riera-ini cokia mbeca ciene andũ a diaspora na no twarie na apostle Ngai akũrathime guti ndu tari gĩtũmi kĩaguo mama ũhoro ũyũ wa ma nĩ ũyũ mũtikae kwĩhoka andũ ũtangĩkorwo we nĩwe wenda gũtũmĩra mũndũ ũcio kana Ngai akwarĩrie andũ nĩ matuĩkĩte mĩkora andũ aingĩ nĩ matuĩkĩte atunyani na tũtanarĩkia apostle rĩ he kaũndũ ũgwetire na no nyende tukarie tu just 1 minute ni ndo wa ndagika citu ni ithire muno uhoro wa bare eno twerekeire kurwa kana turenda kumirwa ni rokire turario uhoro wa njohi drugs iyo ni bara hau ni ho horo ri haya riu ni hongerero eno ya gayism na ngikwira riri tukiari nawe wiki igiri itanathirari ni ukumenya bare yengi uri hiana na tigo guo wona tuma mitambo-ini na wanjiriria atiriri nurikanaga ni ndagukararirie muno ngenda gu support wa ruhiu tuma mitambo-ini ngikuria uria tukurwa bara ya njohi wanjiriria atiriri wa makio ni ya njohi tahorera hari roka
hindira kurahitukirio uhoro wa geism na whatever ri either ne mahitukite kana matihitukitie ri ni ngucia ni ndirari mundu wa mbere gukuhurira thimu ndiragwitire murogi wa kagogo agikorwo no uririkane ni ranyita na ndirakuria atiriri riu ino ne tukurwa atia he kaundu waria na ndona wacenjia thura tondu hindi ciothe mundu wothe wina roho wa Ngai thiini wake mwaria na mwaririo ni umenyaga undu uria wa muharuka tha icio he kiugo wahuthira ni kiega muno na gia bata na kio kiu nderitwo hindi mwe ni baba ndi mwanake riu hindi iyo twaria mitugo iyo ya njohi na umaraya mabitha njiriria atiri riu reke tweherie tutue gutiri Ngai na gutikoragwo na shaitani tua riu niwe wi wiki tutue we niwe wi guku kuyana ngothire riu ri wanjira atiri ni tutue riu ri gutiri Ngai na gutiri shaitani ri majaji maya ri matiri na ciana to majaji maya ithui ri ona no tukekurwa ni undu wa ciana cia oi ithui ciana citu ohoro ri hau no ugatiriri na ni hodera tutitiririe wega to nginya ukiorwe wikie ngundi aca waririe wira wa mundu warutire ciringi 500 kunene andu macenjeirio maica kuma Murang'a andu macenjeirio maica ni ndronire hinya wa ciringi 30 ni ndronire hinya wa ciringi 30 Murang'a ciringi 50 ni ndakionire ndukanaire ati githomo kiahuthirire milioni 4 ni undu na ciringi ni undu wa ciringi 30 40 50 igana 50 magana uguo na tukihota kuruta wira wa Ngai no riu undu uria wangenirie ri na no wega kwaragia ri ni umahitia makwa ndiri thiri na ni no ni ngagucukira haha riu hindi yo ugagetha mutwe wakwa wega ni no ni ngagucukira haha undu uria wangeneirie ri yani mbia icio ndonaga ati agoro ni macini wakomborete cia milioni kindu kia goro ati kwi mundu uria ukuite riha agoro ni athuri acio akuru na atumia acio akuru wendaga marie tu urama ne tigiti riha wina andu aku ni maheo mundu ciringi ngiri ndurahutania nacio ngwire kaundu kamwe na katumite ndure muoyo na ndure ndi mwega piu kanyamu watumirwo ni mundu umenye ti brother yaku ti sister yaku na tete ni kuthira guthirite andu aguteithia ni Ngai watha mundu ucio tumana mbeca icio cikuohore no citeithia andu akwa mbeca iyo ungicoka umikire atu mitwarire mwana waku murimu ndugathira muci waku mathina matigathira muci waku no nginya nyumba yaku ikagwa no nginya ukaharagana gutire biashara yaku ikarugama tondu iciathire kuria gutagereire kuria gutari kuo yani ndonire ndurahutania nacio ndihutanagia nacio ciatumwo thimu-ini kuri uthia ocirute thiaga riu ndahingurire account ndicikagia account na tini ndimanajaga account iyo ndimeraga ikai budget mageka budget turecigia turi andu ana tugathi tukarora igacainwo ni mwarora undu uyu ni mwega ni mwahitukia wega piu ni mwerora inyui na mwarora ciana cianyu ni mwarora muturire-ini wa rucio basi hey ati ndronire ati thimu mbeca iria ciatumwo thimu-ini urathi ugeta andu eri atatu kamera rorai niki ki hau niki mutare message ciothe cia M-Pesa mweke ithabu na muringithanie na mbeca iria ci hau na riu ngui wagiririe uri ndaturite ni ndakora ndi muru ndauga atiri ndauga riu maundu-ini kuringana na uria andu magikuiri ni ngiwe Ngai wakwa ni andehagira indo ndiragutunya niki na Ngai yakwa konde andehagira ndi njera aheaga kaidia kanjira tandikira andu aya no kona andu ni manje guhura thimu makiuga ati ni marenda ukona mundu ucio nekwenda gutumira 100,000 ukinya hwaini na milioni 5 we njera ucoke Ngai ucio wikaga maundu macio megocoke umwikithie maundu ma wana no Ngai ukahurwo rithathi 12 ugacoka ukauma wi muoyo ucoke we witwe mujuaji uri ringo emwe nwanyita ugatoro macini ni ukarugamio macini uguo kambe gekirwo thirikari ngima yetereire president yetereire ya office yetereire kuigwa ni ndaitwo gagwitua akagoroka karingithia njugome yake thi gatukana maita meri agacoka agakuanirete yo mutu akuria we niwe ukoragwo we riu
ucoke uthake na Ngai ucio ngithaka no please tutige ũrimũ nĩma tutige ũrimũ andũ nĩ matigio ona tiga maũndũ macio mothe gwĩkĩrwo macio gũkĩra rũcinĩ ũgekora ũrĩ kuo wĩ muoyo no kaigua kahũndũ ũgakora ka message I'm sad to inform you that we have lost our father na we ũrĩ muoyo na gũtirĩ kĩndũ na wĩ kĩndũ gĩko Nanyita na gũtirĩ kĩndũ kĩa maana na wĩ kĩndũ gĩko piu na werora ona we thuki ũgũkona niĩ ndĩ kĩndũ gĩko niĩ kwĩkĩmwe ngĩndũkĩraga rũcinĩ ngĩona ndĩ na gĩko ngaigua nginya nĩ ndĩranunga nginya ũkaigua thithi kũhoya nginya ngaigua thithi ndĩ karumu gakwa thondekete rĩu gwakwa nĩ kũrĩ prayer room no kwĩrĩ mwene nemagwo nĩ kũingĩra prayer room ĩni nĩ ũremagwo nyonaga ndathi kuga atĩa ngwagũthi gũkuĩra kũu nginya nĩ ũrainama nĩ ũraconoka warikana maũndũ marĩa waneka kũrĩa umĩte ũrĩa Ngai agwĩkĩte ũkaigua mũgambo waku gũthũkĩra tarĩu kwĩ mũthenya ũngĩ ndĩraregete kũingĩra prayer room maita thikũ igĩrĩ tondũ ndaigua ndĩna thahu ndaigua ndirĩ mwega mũndũ nĩ aigua ũkethũkia ũkona he maũndũ wĩkangĩte ũguo ti mega ndĩraregire ndaigua na mũgambo wa gũthũkĩra ingĩra rumu ndũrĩ na thahu tondũ Ngai nĩ arenda mwaranĩrie Ngai nĩ arenda twaranĩrie my brother nĩ ndĩragũra gũgũthaitha na ti gũgũthaitha niĩ ndĩ komanda nĩ tũrathi Kĩrĩnyaga kũmomora kĩgongona kĩa njohi na tũcoke twake to njohi ndeta njohi tondũ kĩnyitanĩte na maũndũ macio LGBTQ kĩgongona kĩa Mũithĩramu kĩgongona kĩa njohi kĩgongona kĩa Gaza twana tũrĩa ũrona twĩmetaga Gaza na maũndũ marĩa mangĩ ũĩ nago na arogi no nginya tũmomore igongona icio ciothe nĩgetha tũrũgamĩrie Ngai kĩgongona kĩa ma na gĩa kĩhoto namba no ĩrĩ ĩmwe 0722 239 555 ĩyo ngĩnyita nayo nĩ Iguoya na ũngĩ na ndiroya rĩ we tie kũhũrĩra na namba ya kandi inyuĩ mũna kũu ndũraya hũra na namba ya WhatsApp tondũ nĩ ngũkora namba yaku na nĩ ngũkũhũrĩra tondũ rĩu rĩngĩ nĩ ndĩraria na andũ nĩ wahũra na gũcoka kũhũrĩra andũ aingĩ na mahũra na namba ya kandi iria ndĩcokaga no WhatsApp nĩ ũngĩhũra na WhatsApp rĩ kana nyandĩkĩra tu message ũnyandĩke njĩtagwo Irene Korogo Finland na please wona time ũhũrĩra nĩ ngũkũhũrĩra thimũ ici ĩno nĩ ya ciana ciakwa cia kĩroho nĩ 0112 935 035 0112 935 035 haha nĩ ciana ciakwa cia kĩroho ndikuĩte atĩ tondũ ndĩna kĩrĩa ciana ici cia kĩroho nĩkĩ gĩtũmaga mwana wa kĩroho nĩ mwana ũrĩa ũhiũkĩtie maguta maku mwana ũrĩa ũgwĩtaga ndati mwana ũrĩa we ũkuĩte mũrigo wake mwana ũrenda ũtungata kuma kũrĩ mwana ũrenda kuonga kuma kũrĩ mwana ũyũ ndĩmũigaga kando tondũ nĩ hatũmaga taithi yake mwana ũyũ ndĩmũigaga kando nĩgetha ĩno ĩngĩhũrwo tũkĩaria na ĩno nĩ nyambaga gũtigana nayo nyambe njarie na mwana wakwa kĩu nĩ gĩtĩo kĩnene mũno nĩwanyita ona rutwo angĩhũrĩra thimũ nyone mwana wakwa akĩhũrĩra na mwana wakwa nĩ cũkũra ngwamba kwaria na mwana wakwa tondũ ũyũ nĩwe ũhiũkĩtie na ũyũ nĩwe wĩna ũrigithathi nĩwe ngũrathima na nĩwe ũgũtwarithia hau hangĩ ũyũ no korwo nĩ mũhĩtũki nĩngwĩrire atĩrĩrĩ kũrĩ mũnyui wa maĩ na nĩ kũrĩ mũrĩi wa irio mũnyui wa maĩ nĩ kũnyota auga hei gĩkombe kĩa maĩ akanyua athiĩte mũrĩi wa irio nĩ mũhoi wa ndeto na nĩ mũikari rĩu aya nĩ ahoi a ndeto na ĩno nĩ ya anyui a maĩ no nyongerere ciugo tũgĩũka kũrĩkĩrĩria njuge to support apostle tondũ nĩ mweri wena kĩambĩrĩria kĩa mweri wena nĩguo tũrathiĩ Kĩrogoya na Mbara no tũkũmĩrĩrwo ithuothe tondũ tũrĩ aciari na no tũkũgĩa ciana na ciana cia ciana citũ no cikũgĩa ciana nĩgetha ciana citũ cigĩũka nĩ cigakora atĩ aguka na baba nĩ matũrũĩrĩire Mbara kũigana ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ we Mbara ĩrĩa ũngĩhota kũrũa kana gũteithia apostle kũrũa Mbara ĩno hinya waku harĩa ũkinyĩte either no wa ciringi 10 kana ciringi 30 either tũhote gũkombora macini ta icio kana tũhote hihi gũkagũrĩra athuri ta acio akũrũ maĩ kana tũhote hihi gũkagũrĩra anake ta acio kĩndũ marabatara na nĩ ndĩrakena mũno tondũ nĩroka na athuri akũrũ arĩa tũramba gũthiĩ gũikara thĩ magatũhekera nĩ andũ matimenyaga nĩ twambaga gũthiĩ kũrora gũikara thĩ kũrĩa athuri akũrũ no mere atĩrĩrĩ
kuma muri ungiroka ri ni tuguthondeka metha. Yes. Metha ya thuri acio. Yes. Mutugu ni guthondeka kirege yaku. Tugaikara handu. Tugaikara thi. Yes. Ni mari andikaga ciuria cio hiki cia kihiko cia miti miracio cia ki. Yes. Tuguthondeka muthenya niguo na muthenya tuthondeke muthenya mwega nigetha andu magacokagirio ciuria icio ninguka na kanyamu karia getagwo ka Euro box. Yes. Tukamekaga live nigetha mundu wothe urenda kuria guka kiuria akamuria tutoguka thina riu athuri 12. Yes. turemitaga wise men. Yes. Athuri aria magongona. Yes. Athuri maria Ngai. Yes. Athuri amatura nguo no muthi maruta igongona. Yes. Nindirahotie kumacokaniriria ciothe. Yes. Riu acio nio turiukaga nao. Tuokanere this time tuokanere tukera Johana ukwaria kena Ngania kwaria kena na Petro kwaria kena. Yes. Nigetha kirira gikiri kiheano na njira nyingi ona uria tutoi tumenye Yes. Namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684 0723 023 684 na Ngai witwa murathime muno asanteni.